Haya, tupigie gavana makofi. Anasema maziwa ntamu. Gikeno kinene gitinahithika mothiuni ma ciana ici thutha wa umwe wao kwamukira iria riri. Maziwa afya tele, ladha yake na utamu. Hongera gavana Sonko na Mungu akubariki. Makiria ya ciana ngiri 17 kaunti-ini ya Nairobi ni itanyitwo kuguneka kuria maria mukagira iria thiku igiri o kiumia hatari marihi. Mutaratara uria rugamirirwo ni kambuni ya iria ya Brookside na Thirikari ya kaunti ya Nairobi. How did you come up with the name the Smart Dairy Fresh Farm? Kuma mutaratara uyu wambiririe thiku nini hituku, namba ya ciana iria irathii na mbere kuingira nathari ni yongererekete na igitanywo kuongerereka ona makiria gukinyiria muthia wa tamu ino. This free milk project not only improves child nutrition and keeps hunger away, it also puts a smile on every child's face. Hamwe na magi, Sonko ni eranĩire kugacĩrithia ugitĩri mathukuru-inĩ mothe ma mũingĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi, kuria ningĩ augĩte atĩ ica ikuhĩ thirikari yake nĩ ĩgũkorwo ĩkĩruguria thukuru njerũ thĩinĩ wa wadi ikumi iria itarĩ thukuru cia mũingĩ gũkũ Nairobi. My government has engaged a security company to provide at least 4 guards in every school. Two during the day and 2 at night. Akiaria hindi ya igongona riri, murugamiriri munene wa kambuni ya iria ya Brookside Faiz Taib ni agathiririe mutaratara uyu akiuga ni wa kiguni hari ugima wa mwiri wa ciana ici. Pure nutrition compromises both the quality of life of school-age children and their potential to benefit from education. Riri tirita ria mbere mutaratara ta uyu wa kuhe ciana iria gukorwo gitwarithio na mbere mathukuru-ini aria twaranirie nao makiririkana iria ria Nyayo riria riaheanagwo mathukuru-ini miaka-ini ya mirongo 9. Ndathomagira cukuru wa Kaheo primary school na ndakorire iria ria Nyayo twaheo maita 3 kiumia. Tutiarikorereire ihinda ritu no ciana citu ni turacithomithirie makinyuaga iria ria Nyayo. Ona gutuika ti othe makorire iria riri rikiheanwo, aria magiririkana matuko maya mauma na o wa kuga. Na rarira sama muno by the way iria ritu muno. Ari mwe twariaga thukuru twihe. Wona ria hingwo yaigwo kuria thitore. Tondu na sama muno tukaia tugathi kunyua. Iria ria Nyayo ndarinyure kuma 1991 nginya 97 na riri ega muno ria ithaka. Ningi twacoka tukarenga tukadi tu twa iria tugathaka na tu kadi tondu hari boy hari galo na kaire tukakirikia mubira wa netball. Kaunti ya Nairobi, Murang'a na Nyandarua ni kumwe gwa kuria mutaratara uyu ukoretwo ugithie na mbere. Kwiragwo ungienda kuguciriria mundu umuheaga kiria endete na kuona ciana nyingi ni ciendete iria. Ikinya ria thirikari ya kaunti ya Nairobi gukorwo ikihe ciana nini iria mathukuru-ini niritanyitwo kuongerera namba ya ciana iria irathie mathukuru-ini oro undu umwe na kugacirithia ugima wao wa mwiri. Handu-ini ha Kameme TV kuma mucio wa Nairobi, yetagwo Ngina wa Wadurwa.